Ithanwa rĩa komishoni ya kũrũa na ungumania cira-inĩ wa waki wa ceceni ya gĩcũa-inĩ ya college ya utalii rĩragwĩrĩire ũrĩa warĩ minista wa ũgendi Najib Balala, Lea Guio ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno na Joseph Odero arĩa maraikirio ngono hwaĩ na maraire ceceni-inĩ ya borithi ya IEACC, nake ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩtambo ya ũkinyanĩria rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna kĩa ũgendi aikio ngono kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kuma ofici-inĩ cia IEACC gũkũ Nairobi mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia kĩroko, ekũĩrwo ayana mombũkĩtio nginya kaunti-inĩ ya Kilifi igoti-inĩ rĩa Malindi kũrĩa mahingũrĩirwo thitango 10 iria nĩ hamwe na kwagarara watho wa thũgũrĩ ya indo cia thirikari, kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho na ũhũthĩri mũru wa wabici. Baada ya kumaliza uchunguzi huu, kama vile sheria inapohitaji, tume imekuwa ikipeleka faili hizi kwa mkurugenzi wa mashtaka, na wiki hii tume ya IEACC imepata makubaliano ambayo ni concurrence ya mkurugenzi wa mashtaka ili kuwakamata na kuwapeleka mahakamani watu mbalimbali. Thabarĩ ya ekũĩrwo ya cira-inĩ ũyũ yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2007 rĩrĩa ndundu ya maminista yahĩtũkirie itanya rĩa gwaka ceceni ya college ya utalii gĩcũa-inĩ. Waki ũyũ wagathĩkĩirwo ciringi birioni 1.9 no gwacokire gũkiumbũka bata wa gwetha acori na athũrimi a wĩra ũrĩa ũkarutwo nĩ ũrĩa ũkaheo kandarathi, ũndũ ũrĩa watũmire thogora wa waki ũyũ wũimbaimbe. Kandarathi yacokire kũheanwo mwaka-inĩ wa 2013 na ciringi birioni 8.5 ikĩrĩhwo mũgarũ na ciringi birioni 1.9 iria ciahĩtũkĩtio, na mbeca ici ciarutirwo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa ũgendi. Kambuni ĩrĩa yaheirwo wĩra wa gũthũrima waki yaheirwo ciringi birioni 4 kuma kũrĩ ithabu rĩrĩ. IEACC yugĩte atĩ ũici wa mbeca ici cia mũingĩ nĩ wĩra wakinyanĩirio nĩ andũ 16, ĩndĩ ana nĩo maikĩtio ngono, acio angĩ makĩheo nginya mũthia wa mũthenya wa ũmũthĩ mekinyie ceceni-inĩ cia komishoni ĩno iria cirĩ hakuhĩ nao, kwaga ũguo matacũkirio makinya mangĩ ma watho. Failure to do that, the commission will apprehend them. The commission has mechanisms to get anybody wherever they could be hiding. IEACC ĩroiga atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ mũtaratara-inĩ mwarie wa kũhĩtana na maabitha a thirikari nene na thirikari cia kaunti arĩa maungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ na angĩ makahũthĩra wabici ciao ũru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.